true, it's not good. Andu a nyumba ya Gg Kariuki manĩrĩire mathiko magathagania mwena wa Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia tariki 14 mweri uyu. Andu a nyumba ningĩ makiuga Mutigairi arakuire kuumana na murimu wa ngoro na uria akoretwo akirigitwo kahinda-inĩ ka hakuhĩ mĩaka 2 rĩu. Nĩtũcoketie ngatho tondũ he has not suffered much. Tondũ kahinda-inĩ kau nĩ arigitĩtwo nĩ mandagĩtarĩ makuma kũndũ na kũndũ na nĩ arakirigitagwo nĩ ũndũ ararĩ na condition ingiuga ĩrarĩ ya ngoro na nĩyo ĩcokete kũmũrehe nginya harĩa tũkinyĩte rĩu. Mithaya hamwe gathaganio nĩ ndini ciothe mwena wa Laikipia no mbere ĩyo nĩ megũthagania mahoya mangĩ gũkũ Nyairobi kanitha-inĩ wa PCA. Thirikari ya bũrũri ĩkĩranĩra gũteithĩrĩria bamĩrĩ ĩno harĩ kũharĩria mathiko macio. Na mahoya macio nĩ magũkorwo ma kanitha-inĩ ya PCA ĩngĩtũhe kamweke ga kũhota kũhoera kuo. Macio mangĩ nĩ tũkũbanga na tũgwĩciria magakorwo marĩ interdenominational tondũ mũthee nĩ arendete kanitha ciothe gũtirĩ atengũrĩte ona ĩmwe, koguo nĩ tũgakorwo na mahoya interdenominational. Muikariri-giti wa kambuni ino ya Royal Media SK Macharia ni umwe wa aria macakaite gikuu kia Gg Kariuki na uria agwetete ta murata wake wa hakuhi. SK Macharia kauga ũtungata wa Gg Kariuki kahinda-inĩ ka hakuhĩ mĩaka 60 ndũkariganĩre a Kenya aingĩ. Macharia ningĩ agĩtũma ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ andũ a nyũmba ya Gg Kariuki na aikari a kaunti ya Laikipia na ĩrĩa Gg Kariuki yathurĩtwo makĩria ya mĩaka 35 ũtungata-inĩ wake. Kaunti-inĩ ya Laikipia mũciĩ gwake mwena wa Rumuruti andũ no maracakaya gĩkuũ kĩu makiuga Gg Kariuki ndakariganĩra na ngoro-inĩ cia aingĩ. Peter Thomi nĩwe ũkoretwo arĩ mũruti wĩra kwa Gg Kariuki mũciĩ. Nowe ũnderete kuma rĩrĩa ndĩũĩ kinya thaa ici nĩ ndaigua ndĩna kĩeha mũno ngoro yakwa tondũ ndirĩ hĩndĩ ĩngĩ ngamuona rĩngĩ na nĩ arangenagia mũno ngĩmuona agoka agathiĩ agacoka agoka tũgaikara nake gũkũ ngamuonaga ndirakenaga muno ngimuona. Gavana wa Laikipia Joshua Irungu ni umwe wa aria macakaite gikuũ kia Gg akĩranĩra na thirikari ya kaunti ĩyo nĩ kũrũgama na mũciĩ wake. Nĩ maũndũ maingĩ tũngeria ũhoro wake mũno na makĩria andũ a Laikipia kaunti ũtungata ũrĩa wothe atũhete kuma mwaka wa 1963 hĩndĩ ĩrĩa akoretwo agĩtũtungata arĩ mũmbunge witũ na ararigĩrĩirie arĩ senator witũ na nĩtuonete maũndũ maingĩ ekĩire nginya bũrũri witũ wa Kenya ona kũrũĩrĩra nginya haki cia andũ na makĩria nginya ona ikaria matũra maya maitũ ma Laikipia nĩtũĩ nĩ andũ aingĩ mũno ũmũthĩ ũyũ arĩa metĩagĩra gũkorwo mena mĩgũnda. Gg Kariuki nĩwe seneta wa kana gũkua mbunge-inĩ ya kahinda gaka. Ngiribotera Inoro TV rĩtũra Macharia wa Gacuru.